Rere mambura ma thigũkũ ya Christmas matigarĩtie thikũ igĩrĩ, mĩkawa mĩingĩ ya mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mĩihũru ĩkĩamũkĩra agendia kuma mĩena ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Uchumi ulienda chini na kwa sekta ya utalii tukaathirika kabisa, lakini kwa mara ya kwanza tunafurahia kupata nafasi ya kuweka milango yetu wazi na kupata wateja ambao wameminika vizuri. Onjoria biacara-inĩ ya mĩkawa maugĩte namba nene ya agendia arĩa mekinyĩtie mĩkawa-inĩ yao yongereire baita yao na njĩra nene, kuona agendia aingĩ maraikara kwa ihinda rĩa makĩria ma kiumia kĩmwe, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa agendia aya nĩ andũ a kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Wakati huu mara nyingi huwa tunategemea wenzetu wa kutoka hapa nchini, ile tunaita domestic market, ndio wewe inatupatia the most support, ambayo kweli tunafurahia sana, na asilimia nitaweza kusema hata kufikia asilimia 75 inakuwa ni hiyo domestic tourism, na wakati huu ndio wameshikilia hiyo sekta. Kwa maoni yangu nimeona wageni wengi, na wale wageni nimeona local tourists, which is very impressive. For the last 5 days nimefurahia. I've had so much fun. The place is good, the ambience is good, everything is good. The COVID protocols are well observed. So for the last 5 days I've really enjoyed my stay in Diani. I love coming to Diani every year. Agendia arĩa macerete mĩkawa-inĩ ĩno nĩguo gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ na arata na famĩlĩ ciao maugĩte nĩ makenetio nĩ ũrĩa mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 magathĩkĩtwo na makarũmĩrĩrwo mĩkawa-inĩ ĩno. Before we came here, everyone in the US was like, are you really traveling? Have you gotten your jobs? But I've also done my booster shot. I've had my 2 shots and booster shots, and I was ready. I came here na mtoto wangu, and we're having a blast. People are so much vigilant and careful on how they are being dealt with and how they are dealing with each other. So it's important to change sisi wote, ndio come next year na sasa will be free to move and enjoy life. Watu wadungwe, pia hata nimeona watu wanavaa masks, which is very good because this thing is real. Ni vile tu hapa Kenya hatufanyi tests that regularly. Onjoria biacara-inĩ ya mĩkawa makĩgana itua rĩa thirikari rĩa kũhingũra bũrũri maugĩte nĩ rĩteithĩrĩirie harĩ kũrirũkia biacara ciao iria ikoretwo ithararĩtio na njĩra nene nĩ mũtuthũko wa COVID-19, na nĩkĩo rĩu maratara Akenya metĩkĩre gũthecwo njanjo nĩguo mahote kuoha thabarĩ na kũheo motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.